Ngai tondu wa gutuhe mweke wa kuonana ringi nigetha twaranirie kiugo kia Ngai twenyurane mugate wa muoyo umite mariko-ini ma Jehova. Filipi umuthi twigicunji gia gatatu twambiririe haria mbere tukiugaga ni ahunjagio hindi ciothe. Twacoka turoiga twiturure maundu mothe nigetha tuhote kuyukia Kristo uria ugututeithia guikara wega. Undu wa gatatu niguo uyu umuthi ati mwathani niwe umithio witu, mwathani niwe gitumi kiria gigutuma tuikare twiganiire ona tukenete. Ni wega wire no ngwihoka Ngai uyu. Ndirenda tugane kiugo uria kiandikitwo thiini wa ibuku ria Filipi 3 kamuhari ni kau ka mugwanja. Akirikaniro gikuga no riri maundu mothe maria ndatuaga ati mari na umithio kuri niiri riu ndimonaga mari ma tuhu ni undu wa kugia na Kristo. Kugia na Kristo gikeno kiiganu. Okay, tuhoe. Hariwe mwathani ho tukwenda kuiga nigetha tũrane hamwe nawe. Hariwe Ngai wa tene na tene ni ho tukwenda gweterera tondu tutari nawe tutihota. Giuke Ngai, giuke turathime, giuke tuhotanire, giuke mwathani. Iwe ihariri ria witikio ni undu wa Jesu Kristo uciariwe mwathani ona ninge muhonokia witu. Amen. Uhoro wa kwirigirira, uhoro wa gutanya, uhoro wa kurora na kuona hari urathie. Noguo Paulo arakiuga na agakiuga atiriri, tungiaga kugia na mwathani maundu maya mangi ni megutuhitithia. Ni ambite gutariria hau kabere maundu maria mangituma we mwene eone tari mukinyaniru. Mutugo ni aigite, watho ni aigite, history yake ni amiui. Na agakiuga angikorwo he mundu agirire ni gwitia kana kuona ta kinyanire witikio-ini kana kuona ta kinyanire uthingu-ini ri niwe nundu wa kuhingia watho wi wothe ona njira yake ya muciarire ona kurua ona maundu macio mothe ni arumirire. No riri riria agire na Kristo arora maundu macio mangi mothe onire me hathara, onire me matuhu, onire matari noguni tondu ndatwikire mundu ni undu wa environment, ndathingire ni undu wa haria ikaraga no ni tha cia Ngai cia mukinyirire. Koguo ni kiaroiga atiriri kugia na Kristo ri ni kurehagio tonga na kuiganira na gukena na gutherema na kuraha wega wa Ngai. Kugia na Kristo ni gutumaga mundu aikare mukenu hingo ciothe tondu wa kugia na Kristo. Uhoro wa guikara mundu acanjamukite ugakigia ho. Koguo ni gwenda gukwira umuthi ti githomo kingigukenia, ti kuhika kana kwaga kuhika, ti kugia ciana kana kwaga, ti gutonga kana guthina, ti kurima kana kurithia. Maundu-ini macio me mothe ungimarora no maringithanie no tonga wa mwathani ni matuhu mutheri, ni matuhu matiri uguni tondu maundu macio matingiguteithia. No kugia na Kristo eriwe wa mbere, ariwe muthingi, ariwe wa gutika ona maundu maya mangi wagia namo ni mekugia na meaning. No wambe ugie na mwathani tondu tonga wa mwathani ndubuthaga, nducenjagia, nduragira stock exchange, nduteaga value. Utonga wa mwathani uthia na mbere na kuongerera value throughout. Toguo wiki akiuga atiriri tigo kinya nginyite ati ona angikorwo ni agite na mwathani tigo kinya akinyite tondu muturire uyu wi bara nyingi, muturire uyu wi kigiginyano kinene, muturire uyu wi kihitahitano. Akiuga titari gukinya nginyite no ni ndirona karurigi dire kiginyana nigetha nginyeho haria mwathani ahotanire. Koguo mwathani already ni atuhotanire. Tutirarwa, tutiragiginyana tukinye ati tukahotana, turagiginyana turi uhotani-ini. Koguo ni wega umenye o haria uri
okire uragerera ori oreka uragiginyana uri uhotanini uhotanitwo ni Kristo koguo ni wega urutagire ngoma wira na mathina maria kurehagira ati Jesu ni akuhotanire ati Jesu ni akuruirire ati Jesu ni akwaramirie mihaka ati uhotani wake ni ukuiganite ni wega guikaraga wirigireire Ngai ucio ni wega kumutua gitumi giaku kia muturire your goal kira wirigireire gukinyira ati mwathani nowe ti andu no magutiganirie mwathani nowe ti githomo ni giteaga value mwathani ni akuhotanire wagia na thina niki na mwathani already uhotani wake uri thiini waku na mwathani already ni akuhotanire muturire-ini uyu ona uri ogoka ndukigena mwihoko he mwathani nigetha uikare ucanjamukite nigetha uikare wimakiria ma mutoria nigetha uikare ukimenyaga uragiginyana utorania-ini wa mwathani Ngai ucio mwene hinyari ni wo kuhotithitie agakuhotanira mwirigirire ndukarore hangi ndukarore umutho kana urio rora mwathani uhotani waku keitoe haya mwathani ni hoto kuiga tukurigire tukutanyite utari watu tiganiria ukoge hamwe na ithi tuhe kirigiriro kieru ona itanya rieru tuikare tukwirigirire na tugutanyite we mwathani uhotani witu na undu wa Kristo Jesu uciariwe mwathani ona ningi muhonokia witu amen Kristo uhotani witu ariyo no kumuneana gumuneana moko-ini ma Ngai na uhotani ni wake ngamuneana moko-ini ma Ngai na rathimo-ini ciake ngamuneana moko-ini ma Ngai no menyereri-ini wake kirathimo kia Ngai thimuri na roho mutheru giture gitwaranite na inyu na ramudanite nao giture kiri iguru ryanyu mukiumagara na mukihunduka micini kwanyu giikare kiri iguru-ini ryanyu mukirima na mukirithia na mugika maundu maria mwikaga o muthenya kirathimo giki ni kianyu na ramudanite nao riu ningi nginya tene ona tene amen Kristo uhotani witu